O niguo watinda barabara-inĩ nene ya Kimbo gũthiĩ Matangi mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩrũrũngana kũmenereria gũthũka gwa bara ĩno na ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũkuui na ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩgereka mwĩhana mũgũnda. Kĩrĩa tũrahoya wa Matangi ũtũthondekere bara nĩ tondũ nĩ tũgiĩkĩte ihinda rĩnene. Tarĩu nĩ tũkinyĩte mũico tondũ kinya andũ maraciarĩra bara, indo nĩ irarema kũreheka. Tarĩu waru ngĩreherwo haha nduthi yũkaga ĩkagwa barabara. Mũthenya rori yakwa yathũkire na kĩanda nĩ gũtwara transport atĩ no ndĩbirie andũ makue mĩrigo makunye kũrĩa yendagĩrio. Koguo niĩ ihoya rĩakwa gwĩta thirikari mũmbunge wako gwitũ nĩ twĩkĩrĩrwo barabara tũthondekerwo barabara. Mũingĩ ugĩte ũkoretwo ũkĩnio gĩcandĩ-inĩ atongoria ngathĩ itiganĩte arĩa makoretwo makĩmerĩra ciĩranĩro itakinyanagĩra ciĩgiĩ waki wa bara ĩno, ĩndĩ rĩu marauga nĩ anagu na marenda anja ya orĩo. O rĩrĩa twatũrĩria ũkaigua gũtirĩ wabici ĩrenda gũtake responsibility. Wathiĩ mwena wa MP ũkerwo aca barabara ĩno ti ya MP. Wathiĩ mwena wa county maikĩria central government. Ũkaigua o mwaka tũhenetio na bara ĩno. Rĩu ũmũthĩ aikari a gũkũ Theta mauga aca. Mauma arakaru kuma thaa 11 andũ marokire kuonania atĩ nĩ makinyĩte mũico. Marenda barabara ĩno ĩthondekwo na ĩthondekwo sasa hivi. Hamwe na mĩnyamaro ĩngĩ, atwarithia nduthi na ngari marauga ngari cia itũraga ngaraci nĩ gũtuagwo nĩ marima, onjoria mĩkawa na indo ingĩ nao magĩkaya nĩ rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũkĩingata arĩi na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Kũringana na ndagĩtarĩ Gĩciũre nĩ mũtongoria Juja, bara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga kwa ihinda inene, ona gũtuĩka ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩteithagia thirikari kũrogota magoti, akiuga o matirenda kũmenya nĩ mũtongoria ũrĩkũ kũmakua thata ĩthondekwo. Ĩkoretwo arĩ thabarĩ ndaya ya wetereri, mũingĩ wa gũkũ rĩu ũkiuga nĩ mũnogu na ũrenda ciĩko kuma gwĩ thirikari. Kuma barabara-inĩ ya Matangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.